Mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nebuchadnezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũthura kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ TV no nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ o harĩa ũrĩ nĩ ũratwĩrorera na ũgatũnyita wega, na kũrĩa tũtakinyĩte Ngai witũ nĩ egũtũkinyia, na kũrĩa tũtaranyitĩkana wega Ngai witũ nĩ egũtũma tũnyitĩkane, nĩ tondũ wendi witũ na meciria maitũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kwenda Ngai mũno mũno na ngoro itũ yothe. Rekei tũhoe. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũkamũrwo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire niĩ nawe. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona ũrĩ mabũrũri ma na nja, nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na ũrĩa tũhetwo nĩ Ithe wa muoyo nĩgetha tũmũtungate. Tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai ona rũgendo rwaritũha, tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai ona mbara ciaingĩha, na tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai ona mĩcemanio nĩ ĩtũnganwo, na ĩtũnganwo mĩkawa-inĩ mĩnene, ona ĩtũnganwo makanitha-inĩ, ona ĩtũnganwo kuo kũrĩa ĩngĩtũnganwo. Ngai witũ tũtikuma njĩra-inĩ ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũguũragĩria na marĩa atuonagia, na Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithĩte athuri aya ndundu, ndũhithĩte atumia aya ndundu, ndũhithĩte anake aya na airĩtu ndundu, ona ciana cia ngenge ndũmahithĩte ndundu, tondũ roho wa ũiru wa Kaini nĩ wambũrũrũkaga, na roho ũcio wanambũrũrũka wĩriragĩria o kũgera Habili ngero, wĩriragĩria o kũmũraga na kũmũnina, nĩ tondũ wa igongona rĩa Kaini kũregwo, rĩa Habili rĩgetĩkĩrĩka. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei tũhoe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na kwĩrirĩria gwitũ na wendi witũ nĩ tũtungate Ngai mũtũra muoyo, tũtegũtukania, tũtegũtukania kiugo kĩa Ngai, tũtekũhenia andũ a Ngai tũkĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tũgĩtheria meciria marĩa mahakirwo ndoro nĩ andũ, tũgĩtheria rĩtwa rĩa Jesu ũyũ tondũ nĩ rĩa misuse-irwo, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Rekei tũhoe. Hinya wa kũrũa mbara ciothe nĩ waku, ona hinya wa gũtorania wothe nĩ waku. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩtĩkia mũkĩoroti nĩwe ũkwĩorota athire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha twarie kiugo gĩaku, tũthome kiugo gĩaku, na ũtũteithie kũhota gũkĩiga ngoro-inĩ citũ na gũgĩathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ na ngĩtĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, tondũ roho wa ũiru, roho wa kũnũha ndwagaga kwambarara, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria cionekaga ta itarĩ kĩene nginya matũũra-inĩ nĩ wĩgocithagia nacio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndũrutaga wĩra na ithomo na ngumo, ũrutaga wĩra na iheo iria ũheanĩte cia gũgũtĩithia na cia gũkũgocithia. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahitha mũtumia wakwa Reverend Lecho thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ona ciana citũ ciothe iria tũhete cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩtego yothe ya ndaimono ĩngĩambwo nĩ andũ nĩgetha andũ aya makinyĩrĩke, ona nĩgetha tũkinyĩrĩke, ona mĩcemanio yothe, ona macai mangĩnyuo mĩkawa-inĩ, ona mĩario ĩngĩarĩrio cikaro itiganĩte, nĩ tũmĩharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, no ũkegocithia na hiũ iria nduhu, ũkegocithia na kĩrĩa kĩonekaga gĩtarĩ kĩene. Mĩtego yothe ya mĩario ona mĩbango yothe ya ndaimono, nĩ tondũ wa igongona rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa rĩretĩkĩrĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ ndĩretĩkia igongona rĩrĩ rĩaku nĩ rĩtũtoranĩirie, na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ twakĩhitha guoko-inĩ gwaku, kĩrĩithia rĩwe no gĩtungate na ũkĩmenyerere. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, rĩera rĩrĩ twagũthaitha mũthamaki ũreke rĩtũigue.